na thengio muno makiria haria hothe ongekorwo riri na ikereka ringiriega andake ona mugeni wakwa ni akirikia gukorwo akiingira niguo tukorwo tugithie na mbere na nwega twambe tukigeithanie na thiku cia mate yakegeithania na guoko kuja no tuhuthanirie uguo haraihu ndondo wa murimu uyu ati mwega ni urehire thina fiu na kethobe tukumenye ritwa riaku no wa mbere twambe tukiheane pole na hena maundu maragithie na mbere gwa kahinda gaka ni ati mumbunge wa kuria mwena wa Kiamba ni arikitie ukorwo agitutiga koguo no tuguthie na mbere kumenyithia maundu maragithie na mbere koguo pole kuri aikari a kuria mwena wa Kiamba no wa gwitigwo ni mumbunge wao mundu gwitwo Koinange Paul Koinange nundu wa gwitwo niwe ni akirike gukorwo agitutiga kiroko kia umuthi koguo kuri aikaria kuria mwena wa Kiamba thini wa county ya Kiambu poleni sana mugeni witu kwana atia utire na uru poleni sana tondu maria magitukinyira ri ndaigwa na makuhutitie muno makiria na tutiwiciragia na gukorwo ukihana uguo ona ugiuka lakini pole hena uria mukihutanitie na mundu gwitwo mheshimiwa Koinange ya kwa asante sana riu reke tukomenya niguo tukorwo tugithie na mbere okay ni njitagwo Martha Wairimu niguo Wamunyaka ndi muikari wa kuria Kasarani niguo Kasarani ni Kasarani niguo tuga Kasarani ni mbere ya Nairobi riu ndi muikari wa kuria Kasarani niguo na ndi muke muno ni tondu wa guka guku ona korwo kuri o hindi ndagikinya uguo hena undu ndagikirwo wahanika niguo ndakigwa ndakimaka muno Paul Koinange ni mayanko gwiciria tutigwikara muno no tukwaririo hanini maundu begie kuria kundu gwitwo Kasarani niguo tukorwo ngikuhe kanya kawambe ugicomoke niguo okiambe ugithie mukembe tutikwaria nyingi poleni ni asante sana ti undu tukuga tondu ucio ni wendi wa Ngai niguo no gucokia tugucokia ngatho kuria Kasarani kuhana ate kuria Kasarani gutire na uru maundu ni maikarite wega niguo na ona korwo ukiriona mathina manini marathie na mbere maria turakiuga no tugukirembekisha with time areke ongigwitite tondu ni gukoretwo ukirira mateta maingi muno makiria kuria ikaria kuria mwena wa Kasarani gwakirikana gutina maundu maya hihi atongoria tukoretwo tuguthurite matikoretwo makiruta wira uyu hihi niki kirathi na mbere okay kindu kiria gikoretwo githi na mbere wa mbere ni turakoretwo tukigio ni barabara muno no turacokeria Ngai ngatho ni tondu maundu ma barabara ni mathiete mahanite ta mararika ucio ni undu umwe turacokia ngatho wa keri undu ria tungiuga ni ati kwina ukora muingi muno urathie na mbere uria tungienda ukorwo ukienda kurorwo ni tondu ciana ici ciothe ciana citu imwana ici nini ni tondu wa kwaga mawira kwina mitugo marakorwo mareke tarakenia andu uguo no twende ci anake uria mangihota kurorwo nigetha matuke akuona mawira niguo koguo tuge barabara tha ici ni ciambite gukorwo cigithathondekwo hanini bara ni ciambite rege andu makirorongana ni twirigite kugoma na nginya ona ngoneka na TV ni ngiaria ngiteta ngikia mateti ni tondu wa ikaria kuria uguo ni ukoretwo ukirugama na muingi wa kuria mwena wa Kasarani ni ngoretwo ngirugama na muingi wa kuria ni tondu njirigite kurugama hindi ingi ni undu wa wira-ini tukore ikoretwo ithuku tugatuika affected wira-ini no ni turera Ngai ni thengio ni tondu ni guthiete kwagirite ona korwo kwina miene mwene tari rarika no turaiga ni ona maundu macio mothe ni magukinyanira niguo ukoretwo umite gicio kiriko kia ni wodi riko ukoretwo umite ni njikaraga hari uguo Hunters wodi itagwo Crescent Ward na kuu ni tukoretwo na mathina mwanya na mwanya especially barabara ni twathondekeirwo no ni tukoretwo na problem ya gukorwo tutire na sewage line ugakora riu wendiria mbura yaura barabara ona ndingirwo ni bara ya rami ni tondu kwina giko kingi muno kiragira bare mai mothe me barabara yo ndiri yanyiara hindi ciothe gukorwo kwina mai ugacoka ukagia na andu ndimenya kana ni sewage hinguragirwo tuko tondu andu matire na otherwise tondu riri aiko mutire na siwara-ini ri kana ikoro mitaro ni brokire na ni murenda kuhingu ni utuko niguo andu makiroraga riu no twende kurora miene tondu no twende bara ikoro itheru tondu bara ina rami niguo na he andu makoretwo makiuga kuma kure mwena wa Kasarani ati thibitari ringi na ringi ukoretwo ukiri kahinda karitu ni amu gutikoretwo kuri na thibitari ringi na ringi makoretwo makirora thibitari uria wa St Francis wakirikana ati hihi atongoria itu ri mauge mutigatwakira thibitari ni undu wa mirimu ire tukoretwo twina mwena ucio iyo ni challenge nene muno tukoretwo nayo kuria Kasarani tondu
iyo niyo twiciragia niyo thibitarĩ ria andũ othe mangĩtegemea no ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ thibitarĩ rĩ iyo ĩ hau niyo ĩ hakuhĩ na niyo thibitarĩ ria nene no arĩmi aya nini rĩ matingĩhota ku afford thibitarĩ iyo tondũ nĩ koretwo ĩ thibitarĩ ya goro mũno ona andũ magakorwo makĩyũria ciũria makoria atĩrĩrĩ ĩragwo niyo public hospital andũ mangĩthiĩ no rĩu ũgathiĩ rĩ ũgakora ihana tarĩ private rĩu ũgakora ona mũndũ akĩenda kwa admit rĩ wakinyia mũndũ wanyu rĩ mbeca iria mwero no nginya mũrute rĩ gũkarema tondũ rĩrĩ ndũngĩhota tũgakora mũndũ no atengerire Kiambu kana athiĩ Thika tondũ nĩ kũgĩte goro mũno rĩu no twende gũkorwo tũgĩakĩrwo thibitarĩ ĩrĩa wananchi aya anini wa Njikũ rĩ harĩa angĩhota gũkorwo agĩtwara mũkoretwo mũgĩikia mateta kũrĩ atongoria anyu no magakĩrega rĩngĩ gũkorwo makĩigua kĩrĩro kĩanyu mateta macio nĩ makoretwo magĩikio nĩ tondũ na harĩ o hĩndĩ ĩngĩ ona nĩ ũkora rĩngĩ nĩ kũrĩ o page cikoragwo kuo ũgakora nĩ kũrĩ page ĩtagwo Kasarani on the lookout ũgakora andũ nĩ marateta na nĩkĩo rĩu twĩ andũ aigana ona tũũnganĩte tũkaiga nĩ tũkwenda kũrũgama nĩgetha tũhote gũthondeka maũndũ maya mwenda kũrũgama gĩtũmi gĩa kũrũgama nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa niĩ ndĩ wa mbere nĩ ndorete mathĩna marĩa makoretwo me kũu na ngaiga tondũ nĩ njũĩ ndĩ mũtongoria njamba nĩ ngwenda kũrũgama nĩgetha wĩ njamba kana ũrĩa ũkoretwo ũkĩrwo nĩ ũrĩa ngoretwo ngĩrwo na nĩgetha tũhote gũthondeka mathĩna maya ma gũkũ maya me kũrĩa itũra rĩrĩa ritũ ngaiga nĩ ngwenda kũrũgama nigetha tuhote kurembekisha maundu macio mothe hi nona warugama ni ukota gukorwo ukigarura maundu maria matagikoretwo kana nona ta ukurehe ugaruruku thiini wa gicugo gigi gia Kasarani ni ndiramenya ni ngurehe ugaruruku tondu wa mbere aikorwo he andu manduraga muno ni imwana ici nini ni njigua cikindura muno ni tondu wa kuona maikarite kuria bara matari mawira nacio ni imwana citũ na ni imwana tungithondekera mawira wa mbere ni ndiramenya no tumathondekere project ingihota kumarehera mbeca tondu imwana icio nicio urakora ati ni tondu wa kwaga wira ri ni tondu wa guikara ni urakora ni mathire meingĩria uhoro wa ndawa cia kulevya uici ukambĩrĩria ukaigua ni mathire gũbora andũ no ũngĩrora reality rĩ ti kwenda kwao ni tondu wa mathina imwana ici rĩ he mũndũ wĩna mutimia he mũndũ wĩna ciana na ciana icio nĩ irenda kũrĩa rĩu ugakora ciana icio nĩ ireingĩria thĩinĩ wa mĩtugo mĩũru na ni tondu wa kũnina maũndũ maya mothe rĩ ngakorwo ngĩciria atĩrĩrĩ imwana ici rĩ nĩ atĩa tũngĩciĩkĩra rĩu bangĩte atĩa kũmekĩra atĩa kana nĩ maũndũ marĩa kũrona ta mangĩtekorwo magĩteithĩka namo maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩteithia imwana ici citũ ni kuungana nao niguo twaungana nao ri we can start a project andu na maguragirwo na akoro ni nduthi mukagurwo nduthi muri andu aigana ona kana mukagurwo tuk muri andu aigana ona muka manage tuk yo mwarikia ku manage ri within a time ri weko muri atatu ri tuk ni kuhota kugurira uyu wa keri ki tuk yake uyu wa gatatu na keri akagia tuk riu ugakora atiri o mundu othe ni agia nake na nduthi yake na handu hake hakwinyitirira na uragakora riu maica ni mambia guthie wega tondu maundu macio mothe ni mathira na gutire itura rioruta gukorwo kwina insecurity na gukorwo andu othe ni maraikara indo ugo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ukorwo ũkĩaria na mbeũ njĩthĩ na ugakorwo ũkĩmacokanĩria na ũkamera mangĩko no nĩguo makorwo magĩkũria thĩinĩ wa kĩmũtũrĩre kĩao ona nĩ njaragia nao mũno na manjĩtaga mamu wa county na nĩ ndĩmeraga rĩu ndĩmeraga ngamera nĩ njigua ũru mũno ngageria kũmarĩria ngamera nĩ wega mũno gwĩki busy na ngamera gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũhutia indo ciene kana gwĩka wĩki naĩ rĩu ngamera kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ kaba kwĩrutĩra kawĩra karĩa keho na tũkĩrora thĩinĩ wa ũtongoria ukoretwo kuria mwena wa Kasarani ukiwikira gicunje ungikiuga ati aya ni makoretwo makiruta wira ka matikoretwo makiruta na uwekire gicunje kiri ungikiuga ati hihi mautete utongoria wa ukoretwo ri percentage cigana uguo ugitwo gutara to ringĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ utongoria wi hara Kasarani nĩ ndũrũ rakinyia that level ya kuga ati kwina wira urarutĩka mwega nĩ tondu kuri ona complain andu maragĩa nacio nĩ makomete wĩra-inĩ wao to taru uguo ungirora taru barabara ĩno ya maternity ri nĩ harĩ thibitarĩ hau arĩa tarĩ atimia matikiaga gũteithĩkĩra he thibitarĩ wi hau wa Radiant no mbura ĩngĩhĩtia yuri uguo ri barabara ĩyo ndĩingĩrĩkaga nĩ tondu wa ũrĩa gukoragwo na maĩ maingĩ gũtirĩ na kũrĩa maĩ maragera tondu gũtirĩ na drainage rĩu nĩ ngoretwo ngarora ngona atĩrĩrĩ kaundu kau ni kaundu kagiro no korwa gikwo tondu gabarabara bau ti kabarabara karaihu ni gabara kanini watara he na thibitarĩ nene irateithia atimia kwayo ciana ugacoka gatara he na thibitarĩ ya Radiant uguo ni ngona atiriri hau he handu hatarutĩtwo wira tondu bara ĩyo ni yagirwo gukorwo igithondekwo no korwo ũkĩaria na atongoria arĩa makorwo mwena ũyũ ukamera matiaruta wira uhana ta mutongoria tondu nayo kĩo mutongoria rĩu ũrĩa twĩkĩte ni atiriri atongoria acio nginya kũmona rĩu sometimes ni koragwo hinya mũno ni thĩna
thina kumona mationekanaga ona hindi urenda kumona ri mationekanaga taru he ndirakoretwo ngietho ni atimia makanjiraga twethere mutongoria huko tondu street light ni ihorete riu nginya ni turaforwo nginya utuku security igathuka biu no karigwa atiriri mutongoria ri na street light ni cio cirabatarikana utuku ni undu wa kumurikira undu ri icio to wa guthondeka ri ni hindi turongerera uici thiini wa itura niguo mutongoria wothe akinya thiini wa gikaro giki ni ngo kimuria maundu make na murugamo wake wigie riboti ya BBI riu hau hari riboti ya BBI ri uri ngiuga ni atiriri twagirwo ni tuthome BBI twathoma BBI na tume understand tondu ni kwi andu matari mara understand BBI uri ara maanisha kwi andu marerwo ni ra favor angi makerwo ti njega riu uri ngiuga ni atiriri BBI no ni yagirirwo andu metwo mathomithio ri mamenye ni ki giki marerwo mavotire tondu riu ri kira andu angi maraiga ni njega angi makaiga ni njuru no kira kiratuma andu maige ni njega ri ringi mundu ni athomete no uyu tathomete ri ndakiuga ni njega tondu ramenya ni kiramani iramaanisha uguo ri ingiuga atiriri o toria mandikaga andu maguthi magika census ni mandike andu mathomithio horo wa BBI merwo BBI no irateithia bururi haha kana ko ndirateithia ri merwo ndirateithia haha nigetha mundu othe understand nigetha urathie kwa yes ri amenye ni kiara thi kwa yes no roguthi kwa no ri akorwo aki understand ni kiara aravotera tone mahena andu mataramenya wega he andu mataramenya wega BBI uri iramaanisha ange mauga ni njega na ange makauga ni agirwo gukorwo ikigarurwo tundu ni tutiganite kwina tumundu tutiganite na ni tuo tugugo na tukaigatirira na tari thirikari ni wega guthikiriria mwananchi wa kawaida tondu ri ithu ni ithu tukoragwo na kura niguo uguo ri hindi uraigwa Wanjiku wakirira ri ndararira ni tondu wa kindu kinini na ikorwo hena maundu mangireke bishori no ingienda kuria thirikari maundu macio ri mareke bisho metikire kuria kurahitana kureke bisho nigetha aiko BBI ni kuhituka ihituke igikenagia mundu wothe no ndikahituke na kwina andu mararira asa ingienda ko ni kuhituka ihituke mundu wothe akimenyaga ni thomete na ni radeithia na ni kadeithia in future no hatire bata wa gupush andu mathure BBI na ni kindu matara understand no ona tondu riri ni uguthurithia mundu ucio mwire thura BBI no aiko ndara understand ri ni agacoka kurira kana ni agacoka kuria ndekiri atia kogo mundu ageka kuringana na wendi wake ni uri ngiuga ni atiriri mundu ageka kuringana na wendi wake wona wathoma BBI wa me understand waigwa ni njega ri go for it wona wathoma waigwa ndina gukena ri ekore kwenda gwika no atongoria matigakorwo makiingira maundu megie kwira muingi atongoria matigakorwo gukorwo makira muingi ati kana gutindika andu muno ati thura BBI kana tigai guthura BBI reke mundu wothe understand BBI ni weno mundu agitwa Kuuma na ngoro-ini yake na ni ngoretwo ngira andu ingi ngera andu atiri no toria uigwa tugithi hara githurano-ini ni njiraga andu atiriri tiga guvoti mundu tondu uraigwa mundu ati ni famous tondu ucio niguo ndu ukoretwo ugiturehera thina muno ati riu mundu ni oka ni umana na kou tondu murigure mundu ucio no ringi wandiganirwo ati mundu ni akua agatigira ringi mundu hau naho urahona atia riu hau naho ndiona handu hega tondu wa riri riu ri no ukorwo no wakua ukorwo we urari gitini urari mundu mwega muno no uyu watigira ri ukorwo watutigira thina riu ingiuga atiriri ni wega ona hindi ya mundu etwo ri andu aya mathuranite ri metwo mathurane maingirie mundu makwenda no ti kurehero mundu kuma tondu no murehero mundu na kou murehero mundu ngoro yanyu itarenda na mundu ucio oka kuri onake ndakwenjoy tondu wa riru autithania na andu wira matarakwenda niguo ku ona hegie utongoria Wanjiku ni gukorwo akirora mutongoria uria arathura Wanjiku ni agirwo kwakirora mutongoria arathura ni njiraga andu muno ndimeraga atiriri mundu ni aguka na kuuma na kuwe na mbeca nyingi ni njiraga andu riai niguo ria no ucoke umenye atiriri tondu no waria mbeca icio muthe no wanengerwo ngiri ni ukoria miaka 5 aca uguo ni njiraga andu atiriri mutongoria ni wareherwo kindu ria tondu nduma no umenye uria ureka mutigakuo hakiri na mbeca atiru mundu agoka kunengera matano mukaiga mukambia kuga mundu no matha wa munyaka ni mwagithura tondu ndakunengera ciringi 500 no riu ri rucio ugeka atia niguo no wathura ni ndaingira rucio ni ndora ndukanyona hindi ngi miaka 5 ugutura uririte uguo ni ngwira andu atiri hindi ya murathurana cagura mutongoria njamba to mwaka mundu acinwo kini to nginya ocinwo kini nayo ucio niguo nduri ukoretwo ugifiri bururi uyu witu tondu andu makoretwo magithura mundu ni tondu wa mbeca iria nacio uguo ri korwo andu makorwo magithura mundu uria marona ni mutongoria ri na makamenya mundu wona twamutuma bunge ni akuruta wira ri tungikoretwo twi handu haraihu muno bururi-ini no riu uigua mundu ni umana na kou
ati tondu araria ngau agoka ni arugama andu othe makaiga niwe turahe tiki tari u ndirikanaga tugithurana Kiambu kuria county ri kwi mutimia wokire wetagwo Nyokavi Nyoix yokari andu othe maigaga Nyoix wa Inoro uria twacokire ku realize atiri no tondu Nyoix wa Inoro ni mundu famous ri tugicoka ku realize dare Nyoix wa Inoro ri ore ni twathiete mareve ni twathiete ndeve-ini na tugathurana twacokire ku realize dare Nyoix wa Inoro uguo ri ni ngwira andu atiri hindi ria murathurana ri tambai mutuirie mundu ucio murathurano no niguo tambai mutuirie ciiko cia mundu ucio tambai mutuirie mundu ucio ri ni mundu muitu ni mukora kana ni agoka kurutira andu wira ini na ni wega muno hindi ria turathurana thurai mundu focused niguo mundu urona mbere mundu ukuruta wira aruta wira ri atona akini na miaka 5 ri ni mukuigwa atiri reke tumwe chance ingi atwongerere maundu maria atwikire to ni mani turona wira uri arutite no mutigathure mundu ati wona ingira gite-ini oka hari aroka ona ndangiambatia ndangiikurukia ngari gicici no ambatirie ngari gicicio niguo ndake na muno makiria ni rwa gukorwo gikinya thiri wa gikaro giki rekirore kamera ri wahaniri na muingi wa kuria umite wondire umite ndugiaka undu gikorwo kimera gwa kahinda gaka ni maririe ni ndake na muno toguo mwakeigwa njitagwo Wamunyaka na andu aingi ni manjui imwana cia kuria ni cinjui na uria ndikoretwo ngimwira ndiramwira atiriri ni ndirenda muhe kura cia kuria Kasarani City Ward to ni nyonete mathina maingi muno kou nigetha twote kurithania wira muno na kiria muno ndira target ni horo wa imwana ici nini ni ngoretwo ngeigua ruo muno ngiona imwana ici nini cikarite aido gutiri undu ireka uguo ri ndreciria ingeingira haria ri no tunyitanire na no tuteithanie tondu ona ni ndiri ona anake acio rika riu na nikio ngoretwo ngeigua ndina murigo ucio wa kuona atiriri imwana ici ri tondu ni iraikara uguo ri kana ngakorwo ngeiuria atiriri future yao ri gukorwo ihana atia uguo ni ndakena muno ni tondu wakorwo ndi guku na njuge ni thengio muno na njuge we have a long journey to go ni tugutwarithania nginya haria Ngai akwenda na njuge ati o uria njiraga andu ni wega muno maundu maku mothe ugika ni wega ku involve Ngai tondu tangikira Ngai ni maundu maku nduri kundu ngithie ndakena muno makiria wacoka kuria mwena wa Kasarani ri ndumagaithie muno makiria no mere magithie na mbere na kurorera Mzalendo TV gwiciria tiga wa maundu maria magikorwo magikunyita rucini rwo muthi tungiathie na mbere no ni gwiciria kiume giki gigukite thi tuko tucemania koguo wacoka Kasarani magithie muno makiria na ni pole no ndwa gwitigwo the mama wanyu mubunge wa kuria mwena wa Kiamba mundu gwitwo Paul Koinange koguo amuroreri hari hothe ungikorwo rigi na mahinda mega mundu gwitwo Martha Munyaka ni acomoka kaina kaundu ngiongerera uria gwenda kuongerera ni ati ni gwenda gutuma rabidabi ciakwa Paul Koinange ni mayanko na ni mundu turendete njuge ni pole muno thiini wa family na ni njui no tugwicemania ni tondu wa mibango ni njui andu a Kiambu ni moritwo ni mutongoria njamba uguo ni ndaheana pole ciakwa muno na family yakwa yothe na njuge Ngai wa moya murathime poleni asante sana tucomoke ketobe tuthie break tugicokerie tuko tugithie na mbere